Nĩ thutha wa ene irabu kuma kaunti ya Kirinyaga gũthiĩ igoti-inĩ makiuga nĩ macokete kũnyamario nĩ maobithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Kũhĩtũkĩra wakiri wao Ndegwa Njirũ, ene irabu aya nĩ merire jaji wa igoti inene rĩa Kirinyaga Lucy Gitare atĩ mawĩra mao nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na kĩagagio kĩrĩa matũngagio nĩ borithi. They have been closing down my clients' businesses on allegation that they are not operating within the confinement of the law, and most importantly, the 300 meters from institutions. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie jaji Lucy Gitare kũruta watho wa ihinda wa kũgiria mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, munene wa borithi na maobithaa a borithi arĩa marĩ rungu rwake, ũndũ ũmwe na munene wa watho kũingĩrĩra wĩra wa irabu kaunti-inĩ ĩno nginyagia cira ũyũ ũgathikĩrĩrio. Ensure that the rights which are threatened are not violated before the matter is heard. Jaji Gitare akiuga cira ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, na nĩgetha ene kĩrabu gũtigĩrĩra nĩ matwarĩra arĩa othe magwetetwo cira-inĩ ũyũ maratathi ma cira ũcio. Akĩaria nja ya igoti, wakiri Ndegwa Njirũ nĩ augire mawatho marĩa mahagĩkirwo ma mũtutho nĩ mũgarũ na watho. As and when they come to your businesses, stay put. The law recognizes something which is called self-help remedy, as long as it is done within the law. Do not close down your businesses. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mweri 24 mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.